Thengiũ mũno nĩtwacokereria na rĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ na ngwĩraga kana njugĩte ikereka rĩrĩ tũtirikoragwo twĩ thĩinĩ wa studio tũriumana gũkũ nja na ngũririkanie tukĩambĩrĩria tabarĩra na tũracia twacitaga university edition haha nĩ twathiaga thĩinĩ wa ma university tũgathoma ũgĩ ũrĩa mene gũtwacoka tũkaruta nja nĩguo tigĩrĩra nĩ wakũguna naguo mũthĩ tũroka kuona rĩrĩ ũgĩ ũrĩa tuonaga na kũria thĩinĩ wa ma university macini iria mathondekaga rĩ nĩ irathondekwo gũkũ nja tũgire bata mũnene nĩ gũ-connect ũgĩ wa university na araia gũkũ nja kana na a Kenya gũkũ nja nĩguo tigĩrĩre atĩ ũgĩ no uma kũrĩa woka kũrĩa tũrĩ na nĩkĩo twĩ gũkũ kwĩ Madam Makena ũrĩa arakorwo agĩthondeka macini cia gũthondeka briquettes kana nĩ makara ma kĩrĩu marĩa mena mwaki mwega na marĩa matigire tũtiratema mĩtĩ instead tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ nĩguo cover ĩingĩhe na nĩ twagĩkuonia ũrĩa makara maya makoragwo magĩtukanio nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ mathondekwo tuonio ha gũtukanio na tuonio magĩthondekwo macini no akimĩona haha rĩu rĩ nĩ wona harĩa tũiga makara no makara maya matingĩũma kana ndũngĩruga namo me maigo no nginya manĩkwo handũ ndenda njoya nguonia harĩa tũkũmanĩka makara maya Madam Makena agĩtwĩraga moyaga ndukũ cigana nĩguo mome ta rĩu tondũ kwĩna riũa rĩingĩ nĩ mĩthenya ĩrĩ tũthiĩ ũguo kahora haha he mũndũ ũrathekerera arenda ngũya nĩguo anjambithie Nairobi yothe aca ndũngĩgwa etagwo Karanja tũige hau tũigĩrĩre haha makara maya tũkũmabanga haha nĩgetha mahote kuma na ihenya tondũ rĩu ũngĩiganĩrĩra ta macio maku rĩ matigũkorwo makĩuma na ihenya no ũngĩbanga haha shelf-inĩ ici nĩ magũkorwo makĩruta maĩ na mũthenya ũmwe na wakerĩ magakorwo nĩ mekara completely drying nĩ magĩtuĩka nĩ mo mawega wauga momaga na ndukũ irĩkũ na riũa rĩega ta rĩu rĩ maya rũciũ nĩ magakorwo ready makuruga koguo mundu taruma no hore oda ngaira rucio ngituhe oda kuona makara na rure tukimabangaga ri ndinyita gwata tabonyo ni uri nyita godiga makara riri nginya uri nyite wega tondu ni wet no uri nyite rimwe ugicokaniririe giogu nigetha ukirihinyaga itikaunike bofage makwa maku na ni bange makwa ugakorwo giko nikio ndikwirie ni tukoragwo na training ya kuruta andu tondu ndirakuruta umuthi ugakorwo kimabanga uguo na manyitane nigetha matikare nginya space nene makorwo maginyitane haha ugibanga na riu ri twarikia gubanga haha ukamahe mithenya iri magakorwo me momu wega riu after 2 hours ni kurealize makara maya mai ni moisture ni reduce tondu the sun is too hot thutha wa mathaa merĩ ũgũkĩmenya nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya nĩ maniara ũrĩa tugaga harĩa twanjĩrĩire kuma ũkire nĩ ũkuona nĩ maniarire makwa nĩ ndarĩkia na niĩ nyarĩ atĩrĩrĩ na ũbange ũrĩa kana gĩthomo gĩkĩ ndanyita na ndũgakorwo kiunanga makara ndauna ndĩhio aca ndũkũrĩhio no nĩ tũgũcokera gũthondeka rĩngĩ kenyone kana ũguo ndirahitia mũno ndũrahitia nĩ ũrageria nĩ mũthenya wa mbere ũngĩkorwo nĩ ũgũka haha rũciũ na mũthenya ũngĩ nĩ ũgũkorwo nĩ nginya nĩ wamenya kuna nĩ ũkũrĩtie size ngona kĩ rĩu nĩ ũkuonio makinya haha karenga yo neo magĩthoma tokĩra twathomithagio kũrĩa nĩ mwarimũ gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ kĩna gũkũ nja ha ojibra nĩ rahũthĩria ojibra nĩ rahũthĩka haha gũkũ maũndũ nĩ different sawa mu mangĩ tũkũrĩkĩrĩria rĩu ndenda Madam Makena tũrĩ atĩrĩrĩ biũ rĩ wa mbere waugire ũnjirie he wĩra we warutaga tene wa research ũkĩona ũtige ona ndionire ndige ũndũ ũrĩa kwahanire rĩ government nĩ yekire banning ya mĩtĩ rĩrĩa mekire banning ya mĩtĩ makĩra andũ matige mĩhingi mĩtitũ ĩkĩhingwo na gũtirĩ kũrenga mĩtĩ no rĩu Kenyans nĩ marĩraga mũno nĩkĩ makũhũthĩra tondũ andũ nĩ mamenyerire kũruga na ngũ na makara na nĩrĩo tondũ ndarĩ as a researcher rĩ ngĩona aca rĩu haha rĩ ena wĩra na wĩra rĩ nĩ gwetha kĩndũ kĩngĩũka kĩke replacement ya makara na nĩrĩo ndathire Google ngĩka research ciakwa kũu ngĩona India, China, those countries mena makara macio onokorwo ti mairũ makoragwo na industrial briquettes no rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ
Mukenya ni mendaga mahuthagira makara ni ndirenda guthondeka kindu kiiru si brown briquettes ndirenda guthondeka ici cihana makara nigetha no kienderie mundu wa mwira ni makara arorako na ni makara na nirio ndekire research ngona kwina method ya carbonization method una carbonize waste biomass ugoka ukaeka mixing nigetha uhote kuruta makara maku mega riu ri ni ngika research yakwa no hau ni hari hard kidogo tondu riu ri guthondeka makara na moko ndire na mbia icio uge ni nguhota ku import machine kuria riu ngiuga atiriri rekijethe kanyamu ndingihota kahana mufaifu wa mai ndingihota kuruta nako wira ngakorwo ngithondeka kindu kihana makara na riria ndokire ngiona machine ya China iria ihana through Google na nie ngiuka ngika imitation na nie ngithondeka ka machine gako no korwo gatiarutire wira by that time ni ndakorirwo ngiruta nako wira gakingiaga and in a couple of 7 months ngikorwo ni ndaruta machine imwe prototype ndathondekire for 7 months na riu ri machine ni yokire kiruta wira no korwo ndiarutaga wira riu ngikinya handu ngiuga atiriri tondu idea no ngwendaga ya guteithia Kenyans na utuko above 40 million ni nguhota kwenderio mundu wothe makara ngiona aca ngiona handu athondeke makara ndekiji ngoro ngithondeka machine na machine ici ri ndikwenderia mundu uthie tondu ndui ni machine iraruta atia nikio ndokire ngiuga ni ngwika free training neo free training tutirehagia tutakinyita wa free training tondu tuguka hori ngurire na ngoro njega muno ria Kenya mundu uga machine no ni yakwa ndiri mathondekaga mbeca ni ndira ndi nyike nima wakinyire atia hau atiriu ndukura gutonga wi nyike nyukura utirie mu Kenya ungi ndarorire population ya Kenya ngiona tu above 40 niere machine ira ndinayo ona ndingihota njiro ino kana haha omba ma estate ri ndingihota kuma yothe so my idea was to create employment to the youth na kufanya conservation of our forest nirona riu ngiuga atiriri ona gwika advertisement ni expensive for me to be able to reach every county no ginya nyendie machine na ndute mundu for free nigetha undeithie gutumiriria ndumiriri na kwanyu ungi Mombatha ungi na Ikuru ugakorwo ni urakinyira county ciothe na ndingihota guthie kaharia tondu ndire na mbia riu ni andu moke magure machine ni ngikorwo basi ni ndirahota ginya gwika training icio when you buy our product ugakorwo ge support ginya foundation ya itu ya kuhanda uhadi wa miti tuthi huwa foundation yes waugire we ndurasema miti no ni kwenda kuhanda ni ndirahanda tondu about the food security in Kenya uhadi wa miti na mbura riu ungirora Kenya ri nona turakoretwo na miaka 3 irari na riua rinene muno na mbura ni irokire kura after miaka 2 twakorwo tukihanda miti nikio ndauga ngoragwo ngira andu ungikorwo haria uikaraga ni wandite ona miti 2 na ni ngahanda 2 twi 40 million uge times 2 tukorwo tu Kenya twina miti mingi muno na miti ni itaga mbura na yeta mbura ri ona aria mareka farming magakorwo ginya matira strain kutumira maybe taps to water the plant agakorwo Kenya twina mbura enough na gukorwo twina mbura enough twina food security na twina besha tondu kire besha muno nicio turetha riu ri miti no ri uhandaga ku hekundu kana mwena wa Mount Kenya Forest ni ngoretwo hete portion kwa government na CFA ndi member wa CFA CFA ni kuata uri auto ukorwo CFA ni project ya farmers na ni makoragwo makigitira mitutu muno na riu magitira mititu ri magakorwo magikwira turakuhe aha uhande miti na ni ngoretwo na nursery 11 beds 11 tariu mena twina miti 13,000 na ni turetha finance support haria tukorwo no tuhote go transport from Mount Kenya region tondu kuria ni turahandire fio ni tuhandite ona riu ungithie Mount Kenya Forest gutire handu ungiona plain land tukorwo tugithimetwara mwena wa Mau tondu ni urona warora Mau ri Mau ni thiru Mau gutire miti na riu tungikorwo twina foundation supporters ama donors magatuteithia kuwa miti kuma ku tugitwara ku no tukorwo tugiteithania tondu miti no twahanda ta hahorona
Nitona toka uhadi toyo ri haha ndahandaga Nduberi primary ni Kiambu. Nirona haha ici ni ciana cia Nduberi primary ndari nacio Kiambu. Nona riu ginya ciana ni ndiraruta uhandi wa miti nigetha magikure makimenyaga environment hitu ri ni ya kugitirwo na kuhandi wa miti. Na wanda handa miti ni gukorwo na mbura, na wakorwo na mbura ni gukorwo na irio na mbeca. Nirona ugakorwo ukiruta andu the positive way ya gukorwo niki ndirakwira niki ndukarenge miti. Yes. Ngokora ntwambate hau ri tukorwo tukiona balance wega uko ni Nduberi. Ino ni Nduberi primary ni miti ndahandaga. Tajira tiriri turi hau ha kuhanda miti. Wega wa kuonia ciana uhoro wa conservation na kuhanda miti. My idea was ciana is the nona kama shule sasa ni handu ciana cirathie cukuru ugathie ukahoya head teacher rutha ukamariria mari hamwe. Riu ri iyo ujumbe itaenda kwa almost 1000 home. Nduberi ri ina ciana nyingi around 500. Niguo ni ndathire ngiaria 1 hour na tukihanda miti mathie mere aciari yao ni tuma kuhanda miti umuthe na twirirwo atiriri kuhanda miti ni kwega riu tuhande ini kwa nona gutire mbeca ndari ha cia advertisement ndahuthira mwana guthie kwira muciari wake na ti mwana umwe ni ciana nyingi. Nikio ndokire ngiuga leki ciana cinenehe cikimenyaga importance ya kuhanda miti niki kana ni gitumi gia kuhanda miti bata wa kuhanda miti niki. Uri na ucio ni wira mwega muno raruta kindu kingi ici ni cio machine yo gutwonagia tiguo ici ni machine na haria tungirora haria muno na rugongori hena briquette grinding machine, carbonizing machine, fabricate briquette making machine that include briquette making extruder niyo machine ya kuruta makara na grinding machine ni gya guthia carbonizing machine ni haria ngukwiraga gucina coffee husk igatani black tukamita charters na kwina drying machine whereby now andu hakuhuthira riũa ri ungikorwo wina nyumba nene no tugutwike installation gwaku ta mundu umite mwena wa Limuru kwina muno no tuguthondekere drying machine na mixer dine mwe haha ungikorwo ndurenda kunoga andu akuhuthira giciko ta koroga ugakorwo ukiguthira mixer na ni wega. Turakejuria tiriri tugithie wira muno ndeto igie kuthondekera mbeu nini kana mbeu njithi wira ugire okorwo ni machine ite no ya guthondeka briquettes yenyewe okorwo mundu ni akuruta wira ucio ngiri nena material ri ugire no 75 ni 75000 ugira mbeu njithi atia muno ciegie mundu kuyandika no watu ratiri maira maofi matigitwire tiguo no okorwo mikure manini muno na no hinya kumura ngoro no hinya tutuike ru ninge turi othe ni twakiandikwo maira ma office ugira mbeu nini atia ciegie kuyandika mawira na koya opportunity teno yoneka tena machine ngithondeka taru andu anakere memwe ari na kwina rice husk ciekuo ri muranga kwina cia kahua ri ukimena hegie kuyandika kuyandika ni gukorwo tutirarira on others na ni tukolaga korwo tukifight you na maundu makwananga ta wici ugakorwo riu ukimera ukai oti ndukaiye kindu kia mundu kana ndugakorwo hau mucii ukilia aciari aku ukandikwo ni undu ungika hau kwina material ukoya ukathondeka uria ndarikia kumuonia umuthi na ugakorwo ukiona mbeca na we busy somewhere na ni urona mbeca ugakorwo nduri na time ya idleness. Thoko ya makara mahana atia? Thoko ya makara ni njega na nirio ndaugire reki nyendie machine tondu ndauga guthondeka makara I will not be able to supply but for ndendia machine when you kwendi itura riaku na nie ni gwendi itura riakwa na tugakorwo tugiteithania. Thoko ti njoru muno but still we are looking for more customers goka go to support na watu support ire tondu nigetha hote guthii haria ngue miti na ndware mauri no nginya buy our product. Buying our product means kugura ikarata riri kana gukorwo maybe we na group of youth ama women ukamagurira machine tugathie tukamaruta makamenya guthondeka makara riu tugakorwo at least the market is not bad for now. No riria twanjagiriria ukira mundu briquette kwanza hiyo term briquette
ilikuwa shida sana. Gituku kia kirito. Muno ni briquette ni kiri uri ukera mundu ni makara ma guthondekwo ni urona ugakora no ri uri kurigana na from 2018 tugikinya 2019 haria do dashidire award andu aingi ni mamenyire muno briquettes na through that publicity iria ndarikirie kuheo ri andu ni mamenyire muno Eco Makaa na makimenya niki twikaga through that award winning na makara maya magihota gututeithia Joy as a top female entrepreneur 2019 na githie kuruta do France na githie shukuru hau na nika advance last year no matumaririkani ndwathire France ni undu wa wari mutheru asa ndathire tondu ni ndari na giko kiu nikio kia ndwarire haria as to represent Kenya female as a top female entrepreneur. Thank you bro, Madam Makena. Mahita maitu ndiro mathira. Ndio tutarigie atiriri. Oko ni gufatara makara. Gumanyita atia kana briquettes icio gucinyita atia kana gukinyira atia. Oko ni gufatara machine. Na cio gucinyita atia kana gukinyira atia. Riu ithuĩ twĩ Facebook page ĩtagwo Eco Makaa Solution no uto follow no uka inbox ona namba cia thimũ ciĩ hau koguo mũndũ wakinya Facebook nĩguo Facebook whether Eco Makaa Solution the product unaweza inbox ama uchukue namba yetu pia 0790877336 hiyo niyo namba ya 0790877336 no utuhurire thimu na nitwikaga free delivery ya makara if you are around us na kama uko mbali kidogo tugakorwo tugikwira ukurihe mbeca nini muno tugakota gukinyiria makara onokorwo wi mwena the other part of town machine twikaga free delivery we don't charge delivery ona ungigura wi Mombasa wi Marsabit machine ni free delivery ona training ni free gugura machine no free na ureherwo muci nacio marakurehera mucio niyo magugwikira training thegio muno ngigwa mu yakurathime asante sana Gikuyu TV ni wira ucio uraruta ni wega na utina mbira gutherema asante hindi ungi tugiuka ri tugakora baka ici cikinyete kure iguru nginya cia guku turahaica na ngathi wira wagirite bi thegio muno mirori thegio muno ngagucokeria ngatho muno ni gukorwo utwaranite na ithui ithari rimwe ria rikia guthira tuma guku kwa Eco Makaa Solutions ni athondeki makara ma kiriu rimwe metagwo briquettes na machine cia guthondeka makara mau na no igwa matirahuthira kana matiraita mamiti mahuthira iko kiria tukoragwo tugite no igwa makore ma kahua gakonyorwo makori mu matigaraga ri muno mo magucirwo mathondeke makara maya kana anda akuria kwa mucere ona kiu ni giko gikorwo kiandika anake aku tondu gwiraga okorwo he kindu gituma ajike tafarira ne gutigirira anake ani ndokorwo tukimahe miaka ya mawira kana twakorwo tukimonia miaka ya mawira kuwe mwanake ori okorwo ni gwaka kahua umenye wina raw material wikorwo gitongia nayo kindu gubatara no machine no akihona bani Madam Makena okorwo mukimuhurira kuhe aguthondekere machine akurehere we biashara ri wa bio hau no igwe machine no ithare monera kwa kuhengiri 3 to ni akikorwo githondeka briquettes icio na ihenya muno nitagwo Mwangi wa Munuku nyuma guku mwana wa Njiro ni Kasarani na gakihoka ndina gutigora gukorire ndakorwo ngiguthomithia na no korwo ukioera o kindu tone muthenya wa rucio urime gukumia na ngai wa moyo kurathime.